Mwanga nĩ irio ciũĩkaine mũno mĩciĩ-inĩ ya Gĩkũyũ, no aingĩ nĩ arĩa maũwĩte mũmera wa kũrĩo hĩndĩ ya ng'aragu amu mĩmera ĩngĩ ĩkĩũma ũyũ ndũmaga. No kũrĩ Daisy Nyaga mũmera ũyũ no ũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene harĩ mwĩrĩ ona ũtonga wa mũndũ, tũngĩhĩmbĩria wonjoria wa mũmera ũyũ o hamwe na ũhũthĩri mĩciĩ-inĩ itũ. Mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga harĩ kũgacĩrithia mwanga nĩ kũũnũra, ũgacoka ũgathambio, ũgatinio tũcunjĩ tũrĩa tũcokaga kũũmithio na mũthia gũthĩo. Gĩatũmire nĩ cirio ũhoro wa kũruta wĩra na mĩanga nĩ famine kana drought yaũkire Kenya mwaka wa 1998-1999, na mwaka ũcio nĩ tuonire Akenya aingĩ mũno. Mwaka ũcio nĩ nonire Akenya aingĩ mũno kuma Turkana magĩkua vamwe na nyamũ ciao ng'ombe, na neuria nĩkĩ andũ etũ marakua nĩ ũndũ wa kwaga mbura, na atĩ tũrakora twĩna mĩgũnda mĩnene tũtaratũmĩra na no tware drought resistant crops ta mĩanga, ta ikwa. Mwanga ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩongagĩrĩrwo kana kũnyihanyihio, no nĩ kuga atĩ mũtu waguo ũkoragwo wĩna indo ciothe iria mwĩrĩ wa mũndũ ũbataraga. Mbere mĩanga mineral twĩtaga calcium, na yo nĩ madini marĩa matũmaga mĩĩrĩ itũ ĩkorwo ĩna vinya wa mavĩndĩ, vinya wa nginya magego. Ũndũ ũngĩ nĩ mĩanga kĩndũ twĩtaga zinc, nayo zinc nĩ mineral na ĩteithagia mwĩrĩ kwĩvoria rĩrĩa ũrarwara, na kambuge mĩanga wanayo tondũ tũramĩthĩa mĩgima, koguo ĩna fiber, na fiber nĩ mbega mũno gũteithia mwĩrĩ ũvote kũthĩa irio kana digestion. Mũtu wa mwanga no ũhũthĩrwo ũrugi-inĩ wa ũcũrũ, cabaci ona kana mĩkorogo ta mĩtu ĩngĩ ya ngano ĩhũthĩkaga, no tiganu nĩ atĩ ũguni wa mũtu ũyũ kũrĩ mwĩrĩ nĩ mũnene. Kĩtonya wĩra ũyũ kwĩna ivĩnga nyingĩ, na ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũkĩthĩa kĩndũ, wakora nĩ mwanga kana nĩ mũmera wĩngĩ, rĩmwe mũndũ nĩ wagaga raw materials kana akaga the fresh produce, na rĩu ĩyo no ĩtũme nginya ũtige gwĩka production. Daisy augĩte atĩ bata wake wa mĩanga ndũrĩ ũraiganio nĩ mũgũnda wake wa ĩka 4, na nĩkĩo amĩethaga kũrĩ arĩmi angĩ, na nĩkĩo arathingata arĩmi angĩ marore ũrĩa ũrĩmi ũngĩkorwo ũrĩ wa kũmahe mbeca makĩria. Ivinda rĩrĩ tũraria mbarĩte ĩka 4 ciakwa ciothe ciĩna mĩanga, no teno nĩraruta wĩra na arĩmi angĩ arĩa marĩte mĩgũnda yao, ko nga outsource kana ngamagũrĩra mĩanga yao nĩguo mvote kũthondeka mũtu wakwa. Kiroto kĩa mũrĩmi ũyũ nĩ gũtigĩrĩra o mũciĩ nĩ wahĩmbĩria mũtu ũyũ wa mwanga, no nakĩo kiroto kĩa arimi nĩ kuona atĩ magetha mao nĩ monjorithio na njĩra ĩngĩrehe baita. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.